Nĩ kĩroko kĩa ũmũthĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kangai MWEA kaunti-inĩ ya Kirinyaga, aciari makĩrũrũngana ĩmwe kwa ĩmwe nginya wabici-inĩ ya Murutani mũnene, matua mũrango na gũcoka kũmũruturura, magĩteta nyongerera ya mbeca iria makoretwo magĩtio. Kũringana na aciari aya, makoretwo magĩtio mbeca cia tuition ciringi 900, cia welfare 1500 na o mũthenya ciringi 20 cia arutwo mathomithio rũcinĩ. Tondu bururi uyu kuringana na uria wikarite ni twagite mbeca twithu aciari no ri mwarimu ya batuikite wira wake no tuition na ciana ici tithomaga tuition turenda tuition ithire na nikio tururonganire kuma kiroko tondu tutirenda remendio icio ciothe tutiracienda tutoki tondu riu mwana ni arenda kuria na mbeca cia cukuru ni ciagire tugwika atia ni barua ni ciagite. Aciari aya makiuga ona ite cia arutwo gũikarĩra irathi-inĩ nĩo makoretwo makĩgũra na irathondekwo na mĩtĩ ĩrĩa ĩratemwo thukuru-inĩ ũyũ. Thaa ici tũmarĩbu mbeca cia deski tũrarĩbaga 3000 arĩa maratwara mwana grade 7 tukoria atiriri kaĩ cukuru ĩno itũ ĩtakoragwo na deski cia kaĩ mĩtĩ nĩ itũ na nĩ tũrarĩba 3000. Thaa ici tũrarĩba 900 o tamu na tamu ino wengi kenda icio ni mbeca cigana aya kwina welfare 1500 tukeuria atiriri ni mwana tukubeirio kana ni tuition tukuriba tatwire onawe. Kuri uria waremwo ni kuriha mbeca ici, mwana wake atũraga njira erekeire muciĩ ni kũingatwo. Woka kwira mwarimu arakuria kaĩ utamenyaga ukirete mwana cukuru kuroka arutaga mbia ni kuga ate kuu teirumia nacio wake akathatu arauga ndaketa na mucemanio ni undu wa mbeca akaugagiria arenda ageka ate agatuma mwana tariu turatumirwo ciana mĩciĩ turero ni tuongererwo 200 cia tuition tukwenda kumenya atiriri aragutwita niki atwire ora turenda nige atubetũkie. Mĩcemanio ya aciari kũheana mawoni makiuga ndĩkoretwo ĩgĩtabanio magĩkinyĩrĩria no nginya mũrutani ũyũ ehere thukuru-inĩ ũyũ. Tutiramubatara cukuru ĩno ona banini ona ũmũthĩ twauma aba ũmũthĩ akorwo rũciũ nĩ akaroka tukaroko waba tutiretigĩra tugoko waba rũciũ tondu cukuru ĩno ĩthũkĩtio nĩ mwarimu ũyũ kũrĩkia aba tũrũgamĩte nĩ bwatindaga kuma kĩroko nginya hwaĩ-inĩ ciana itithomaga. Mũthia-inĩ mũrutani ũyũ ahonokirio nĩ maabitha a borithi kuma kũrĩ matũkũya ma aciari aya arĩa maregire kũhorerio. Mwarimu oiganire na mbeca iria ararĩbwa tutikwenda arafu mwarimu ũyũ ndatwĩtaga mũcemanio agĩtuongerera mbeca etagia mbeca atatwĩtĩte mũcemanio tarĩu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nduta wa Buthia.